Meharĩria-inĩ ma mũcemanio mũnene wa ajumbe a kĩama kĩa Jubilee ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũkanahanĩka mweri ũyũ tarĩki 25 na 26 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio KICC, kĩama kĩa Jubilee kĩambĩte gũtabania mũcemanio wa ambunge na mũtongoria wakĩo President Uhuru Kenyatta arĩa thutha wa kũrĩana matũ Maiguanĩire atĩ no nginyagia kĩama gĩkĩ kĩhande na hinya mwerũ na wa gũgĩtereba ti ũngĩ o tiga President ona arĩkia itĩna rĩake rĩa wathani. Jubilee yugĩte ĩgũtigĩrĩra nĩyona ũingĩ wa iturwa ndundu-inĩ ya kanjũ ya mangavana, mbunge-inĩ ya bũrũri na ya Senate, na gatũrũ ka ũhoro ĩhũrĩre ndebe kũnyitwo mbaru nĩ ambunge a kaunti itanyihĩire 33. Na nĩ maũndũ matatũ tũkwaragĩrĩria. Wa mbere, nĩ kwarahũra kĩama gitũ kĩa Jubilee. Kĩama gitũ kũrĩ andũ maraugaga nĩ gĩkuĩte, kĩama gitũ kũrĩ maraugaga atĩ nĩ gĩathirire, no kĩama gitũ kĩrarĩ wĩra tondũ Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ we mũtongoria wa kĩama gitũ augire twambe tũrute wĩra na ũguo nĩguo tũrekaga. Kĩama gĩkĩ kĩrĩa kĩanĩrĩire itanya rĩa kũrika kambĩini-inĩ na mũrurumo mwerũ nĩ gĩgwetha ngwatanĩro na arĩa meharĩirie gũtĩĩa mendekithia makĩo na arĩa makuonania itĩo na gũtwarithia na mbere wĩra wa mĩaka ikũmi ũrĩa ũrutĩtwo nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Na twacoka twamũhe mahinya na matharaka ma gũkorwo akĩaranĩria na aruna ake kana arata ake, andũ arĩa arona hihi no mahote gũkorwo tũgĩtwarana thabarĩ ĩmwe. Tondũ kĩama gitũ kahinda gaka gĩtirĩ na mũrũgamĩrĩri kana gĩtirĩ na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩrũgama president gĩturwa-inĩ gĩa 2022 rĩ, tũkauga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũretha arata arĩa arata aitũ kinyi. Kĩama gĩkĩ rĩu kĩrikĩte mbathi-inĩ ya mũrurumo wa kambĩini na kĩharĩirio na kũgarũra ũthiũ wakĩo na njĩra itiganĩte mbere ya gĩthurano kĩnene mwaka ũyũ. Othe nĩ aranĩrie nao nĩgetha tũgĩkinya mweri 24 na 25 rĩ, rĩrĩa tũgakorwo na kĩũngano kĩnene gũkũ Nairobi rĩ, nĩ tũgakorwo tũgĩkindĩra kana tũgĩkĩra mũkonde ũrata na ndũgũ ya arĩa magũkorwo tũkĩrutithania wĩra nao. President erĩgĩrĩirwo kũhũthĩra mũcemanio mũnene wa ajumbe a kĩama gĩkĩ gũtarĩria imwe cia itũmi iria ciatũmire anyite mbaru mĩto ya Odinga. Gũkĩrĩgĩrĩrwo noho akarugũrĩria kĩambĩrĩria gĩa kambĩini cia kĩama gĩkĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kũhũrĩra ndebe ũrĩa ũkaiguanĩrwo nĩ mũcemanio wa ajumbe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.